tabarire no ni ya kwirorerwo ni mundu akigora handu ndarimaga akinjira ni ndironire mundu urenda mundu wa wira na arenda mundu soso mukuru no arenda nyina aroragwo tondu aikaraga murimo riu ni magiukire rucini na magikira baba nini agikira baba nini ndoka tondu ndiraiguire muiretu uyu waku ni arenda wira na he tatore he muiretu wa tatorenda tata aroragwo koguo ongiko no ende ni sawa na ni baba agikinjira ni moiguithaniria ngimwira ni ndi sawa ndi okay akinjira ni sawa ni gwikindu thaa 5 niguo ndaiguire murango wa ringaringo ngirwo wa munga hingura ngimuria no akinjira nini ngigwa riu ni mugambo wa soso uyu mamu uyu haya nema ngigwa ni mugambo wake koguo ndietigirire kuhingura ni ndamuhingurire na riria ndamuhingurire maingirire marieri kinjira uyu ni mwanake wakwa na ndiri ungi ndiri uyu na riu ndironire mwana uyu waku ni munini muno ukiro mutware wira na ku uthiage wira we na guku turona wega nyumba eno ituike yaku utige guthie wira mutumia ucio aumire nja na akihinga murango na nja ni riu tugituo turieri na mwanake munene kana munini ni munene tondu ari na miaka 50 na ageitikira ni ngithie rumu yakwa nake yake siakinya kindu ta thaa kendo uguo niguo kire rumu iria ndari riria okire rumu iyo ndari akianjiriria kungia muno akianjiriria kungia na akinjira riu tondu wi gwakwa wi mutumia wakwa no uri ingienda nawe tondu wi gwakwa ndambire ngira mami ndera mami nake mami akira baba era baba niguo acokire akinjita akinjira nie ni ndera baba wanyu horo uri uraheire na nie gwenda tuikare wiki ici igiri niguo thie thibitari uthimwo woneke uri uhana nie wiki igiri hindi ria ciathigire ni ndathire thibitari hindi ria ndathimirwo ndonekire ndi na nda. So mureli wa Farondi wa Thayo TV ndakunyita ugeni mahinda-ini maya na karibu sana kuria guothe urerorera uri wija wa bururi wi Kenya na ituri ciothe utwirораgira kana urumagirira Farondi wa Thayo TV na no guririkanie no wega go subscribe ni tondu maita maingi no hetukwo ni maundu maingi maria maroka guku ungiaga gukorwo subscribe ite no korwo hihi wonire kindu ukihetuka uguo ugeciria ringi ni uri cionaga no uta subscribe ite ndu ito no ikuhetuke koguo ingira hau YouTube o hau thi make sure no wa subscribe haha thi na nigetha warikia go subscribe uhinye notification bell and then utigire na wahota gukorwo ukijoin na watuika mumemba undu ucio korore mwega muno wakiria na muthenya rugano rwa bata muno na uhoro wa mugeni ria ndinake muthenya wa umuthi witagwo Josephine ni ugukumakia tondu one hega story ni ndanaigua ndi munini na ti munini muno ndari mundu munene similar to what Josephine aratariria muthenya wa umuthi na kesi ino to ya Josephine ni ha mundu njui wagereirio case teo hari andu ingi muno magereirio case ine ta ici no magakira na family igakira hihi ne gwithema kumburania andu aya family o rather maundu mangi mahithanitio ta macio no riu ri we are here to speak na wona waigwa rugano ruru ona we ko wina rugano taruo ukawiarie rimwe mundu ni abida gwarie nigetha ngoro yambiriria kuhona but before then kama ira tuingirite he mugeni witu witagwo Josephine Muga njethekania nguririkanie no turendia safe ukondi urafatara safe ya kuiga title deeds ya kuiga documents cia birth certificates documents cia shukuru visa passport na indo ingi cia fata irafatara kuhingirwa hau. This is biometric safe box ina password na ina shafi igiri ugienda kumenya bei ya safe ino tondu kwina nini kwina igatagati-ini kwina nene kwina kanini fiu ugu ni gwithiete ugienda kumenya maingi megie safe ino muigana wayo ni ya kilo cigana ingigukinyira atia na eroima atia tuhurire 0798 008 008 nigetha wigwatire safe box nducokorore mwega. Farondi TV ni twikaga live streaming ugikorwo wina igongona urenda tumemerekie imwe kwa imwe ta
ta mathiko, birthday party, uhiki, graduation, anniversary, magongona ma kanitha ni twikaga live streaming services na tutirihagia goro na quality ito ya video ni very clear na rukugwe koro no wende tugumemere kigongona ria kwemwe kwemwe no kwaria na ithwe no twoyaga video na tukahura mbica na by the way na guko studio citu ni tuhuraga mbica na ugienda guka studio citu ci ha Social Estate Gate House number 377 kana tuhurire thimo nigetho book either live stream video kana photo kana mbica ukuhura 07 18 44 33 07 18 44 33 ndo shukuru mwega hena duka tupatinite nayo hali ya bypass wahituka RFH irendia terazo retwa Express Terazo Center kuri we uraka kuri ma engineer kuri mafundi mothe kuri foreman mundu wothe uraka handu na niraigwa fio ni afataire gukorwo agekira terazo ni afata muno thino wa miako iria turaka to kuhuthira indo iria ingi ciothe ukariganwo ni terazo verandas stairs corridors icio ciothe ifataraga ona maraka flat roof kuri iguru gatagate ga kundu kungi kuingi kugothe kurafatara terazo ungienda kumenya ni muthemba uriku wa terazo urenda ikoragwo ihana atia cirutaga wira atia ciikagirwo ku we uraka ugutuhurira thimu ino 0798 0798 mari hali ya bypass aya mareto Express Terazo Center me hali ya bypass wahetuka RFH haubera ni ukona signboard kinene makore ho nigetha ukorwo ukiyari na nigetha wigwatire Terazo na ni twikaga delivery ni ukureherwo nginya hali ya uri ndekiririe na Atlanta Highway Gardens iri hali ya Woimagite ngero thie Isinya kuma Isinya ni 55 minutes guthi handu hareto Mashuru project ino hutitie highway iradio girimagana matandatu ma 70 deposit of 100k ishegyo liheka hora kwa ihinda rĩa mieri itandatu project ino project prime muno tondu ikomeire highway na tinene muno koguo ndukae komairirio kiuga ni nene ati ndui na ihenya ni ukugura ikamathafu maku ma na ihenya no agurikani kwina VIP club guku wagura brotinya ukahewe mwe na nindu wa ukorora mega hindi no ya Christmas wona wagura ni ura qualify kuingia thini wa kihitahitano kia andu atatu aria makehotanira o mundu ika kuria matu no ngiwakana ehotanire nuthu ika o ku matu koguo kugura project ino we umwe wa andu aria maregura iheo cia tene cia thiguku ya Christmas koguo no gwibanga gatene ndenda uka inbox gwikiria mafu wigwatire mugunda wi handu hego komeire highway na kana hutitie highway namba ni 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 721 waria na Mr. Mine sasa good. Kambuni ya Mariland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni hotete gukwenderia makiria ma project 17 online. Ino ni kambuni ihotanĩire ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 urihe cash ya ciringi 100 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Buku buroti ya kumuthi na njĩra ya gwitia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721 warie na Baruthi kana Mr. Maina. Mariland Realtors Limited, title no ginya. Karibu sana Josephine. Ndakena niguo kuigua na ndikuwa na ndirira ugotonda mundu ranira kidogo nigetha tukamuigua wega. Riu Josephine witu atwire wa mbere kwanyu niku kuria njiarirwo na maritwa maku mothe. Ha maritwa makwa njitagwo Josephine Njogo-ine Munga, njiarirwo itura ria Gitiriki na Ngobu, handu hetagwo itura riu ritagwo Gitite village. Ku ni kwa njiarirwo. Niki na ndio akina Ngobu ndigwo maritwa macio marituhira. Ni hakuwe na kwa haraka. No gwitu ni iguru muno tondu ni na kuria Gitite. We engineer iguru wa engineer. Oh, iguru wa engineer. Gitire screen. Okay. Very good. Ku ni kuo ciarirwo no karererwo. Ku ni kuo ciarirwo na ngarererwo ku. Uthomeire ku?
thomeire cukuru wetagwo Kitogo Primary na ndiagĩthire high. Wakinyire class 8? Ndakinyire class 8. Aciari makĩaga mbeca kana ũkĩnoga? Aciari makĩaga mbia, matiarĩ na mbia njiganu. Na kũrĩ angĩ marĩ mbere yakwa na marĩ ũngĩ. Rĩu niĩ ngĩona ngĩhurũke mũciĩ. Nĩ ndwarĩ mũgĩ? Ndiarĩ mũgĩ ha mabuku. Okay. No agakwĩtĩkĩra. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo ũgĩ department ile tofauti. No mabuku rĩngĩ nĩ mamũikaragĩra hanini. Nĩguo. So kuma hau warĩkia class 8? Nĩ ndanjirie kũrĩmaga na ngĩheo tũmĩgũnda twakwa ngarĩmaga ũguo. Koguo warĩ njorua na ũrĩmi? Rĩu ningĩ kũu nĩ kuo ũrĩmi? Kũu nĩ kuo ũrĩmi. Ona ngĩteithagia aciari akwa ngĩanjĩrĩria kũrĩma tũwaru twakwa. Ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kairĩtu kanini? Ndĩrĩ o kairĩtu kanini. O ngĩrĩmaga ũguo ngĩgĩa kana ndĩ mũciĩ. Koima kũ? Ũkĩambia ndũgũ kana ũkĩgĩa kana? No ndũgũ twagĩire na mũndũ. Tũgĩtige kũhetũka hau tondũ rĩrĩ ũkĩgĩa kana oro ũguo. Remember class 8 mũirĩtu akwĩra mĩaka igana? Around 13, 14. Ndarĩkĩtie na 14. 14. Ndĩna 17 nĩguo ndagĩire nda. Wĩna 17? Wonire ndũgweterera mwaka wa 18 wa kĩbandĩ? What happened? Ndagĩa nda ĩyo ndamĩrĩrĩire o kũu mũciĩ na ngĩcoka ngĩhika. Mwanake ũcio nĩ mwendanire kana no ndawagĩire? Mwanake ũcio still warĩ o mũnini. Koguo nĩ andeithagia tũmaũndũ. Mwarĩ na kĩmĩaka kana? Arĩ mĩaka mĩnini tondũ niĩ ndĩ wa 95 nake 93. In terms of hihi gũtuĩka mũthuri rĩ, arĩ o mũnini? Arĩ o mũnini. Rĩu aciari ake magĩcoka ndagĩa mwana makĩmũtwara koci. Koguo no gũthoma thomaga? No gũthoma thomaga. Rĩu nani ngĩanjĩrĩria kũrĩma na mwana ũcio wakwa kũu ndamũgĩa. Koguo mwanake nake athire Nairobi. Tũtiacokire kuonana rĩngĩ. Nairobi ĩno nĩ ta ĩrĩaga andũ. Agĩthiĩ nayo gĩtigwo na kana no ũrĩa kairĩtu kanini? Nĩguo ndacokire ndona ũrĩmi ndũrĩ na umithio. Waru ciakwa nĩ cirahĩa nĩ bright. Ngĩona aca ngũcaria wĩra wa nyũmba. Ngĩra baba ngũcaria wĩra wa nyũmba nĩguo thiĩ ndĩrutie, ndaheo mbia ndĩrute gakoci ka moko hote gũthũkũmĩra kana gaka rĩu ndagĩa. Nake akĩnjĩra nĩ sawa. Na tondũ nĩ arathomithia ngĩrĩ, akĩnjĩra we ũrĩ o kwenda rĩ, bata nĩ ndũgatece mwana ũcio. Na ngĩgĩthiĩ o hau itũũra-inĩ he mũtumia warĩ na ciana njũgĩ mũno na ciathiaga mawĩra o Nairobi. Ngĩthiĩ o gwake mũciĩ ngĩmwĩra erĩ airĩtu ake mangĩona wĩra, mũndũ ũrenda mũndũ wa wĩra no mamwĩre nĩ ndĩrenda, na mangĩona mũndũ ũrenda mũndũ wa wĩra no manjĩte. Tũkĩiguithanĩria ũguo na akĩnjĩra nĩ ekũhe feedback. So nĩ egũikara mũno before akwĩrĩte maũndũ nĩ magĩra? Aikarire wiki ĩmwe akĩngora handũ ndarĩmaga. Akĩnjĩra nĩ ndĩronire mũndũ ũrenda mũndũ wa wĩra na arenda mũndũ cũcũ mũkũrũ nĩwe arenda nyina aroragwo tondũ aikaraga mũrĩmo. Ũyũ ũraheana wĩra rĩ, mami wawe Kenya na nĩ mũkũrũ, nĩwe arenda ũthiũka nĩ ta caregiver, wĩra wa caregiver. Na ningĩ mwĩra ũcio nĩ mwega ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũkũrũ ndĩrarora. We nduoneka ta wendaga kũrora twana, mũndũ mũkũrũ ndarĩ na pressure nene. Ndarĩ na pressure nene. Koguo ndũinogaga mũno? Ndirĩnogaga mũno. Rĩu ngĩkĩmwĩra we akĩnjĩra ona ũrĩa ũgagũtwara still arĩ o gũkũ tondũ nĩ tata wao ũcio mũirĩtu ũcio wĩ mũrĩmo rĩ, ta kĩrĩa cousin ya mũirĩtu ũcio arĩ o gũkũ. Ngĩmũria nĩ ũrĩkũ, akĩnjĩra nĩ ndamũĩ mũtumia ũcio aumĩte na gũkũ Gatũndũ agoka na kũu gwitũ kũrĩmaga mena family yake, agakomboraga mĩgũnda kũu akarĩma. Koguo nĩ ndamũĩ. Kĩnjĩra me family na mũtumia ũrĩkũ, na mũtumia ũyũ. Na rĩu no ndũkanagwete marĩtwa mũno. Na no ũranjĩrire ndĩmũcarĩrie mũndũ wa wĩra.
ngikimwira no sawa nie ngwenda omwite tuthie gwi baba niguo uge ni wira uriku nguthie kuruta na akimwire ni kwa ndwara akinjira ni sawa we rucio twiha twi hau rucini riu ni magiukire rucini na magikira baba nini agikira baba nini ndoka tondu ndiraiguire muiritu uyu waku ni arenda wira na he tata urenda he muiritu wa tata urenda tata aroragwo koguo ongikorwo no wende ni sawa na nie baba agikinjira ni muiguithaniria ngimwira ni ndi sawa ndi okay akinjira ni sawa riu tugigenjiriria gubanga riria tugathie ni ndirikanaga kwari Juma akinjira tugathie muthenya wa gatatu riu mwena we wishua wira ni mwoneku kana kwirwo weru nie ni kwirwo nderwo na ndetikia ati riu ndathie wira no mari atumio acio eri he plan mabangite magabanga uyu wa gatundu ri brother yake ndari mutumia riu mabangaga henio ni wira tondu uyu augaga ndikio muno maheanaga ndikio muno koguo ingithie hikio ni brother yake ri koguo ni ngukorwo ndi mutumia wikio riu na plan iyo nie ndiakimenyaga niyo mabangite riu nie niguo twagibangire ni tugugithie na agiuka kingira mucii muthenya wa Jumatano twathie Jumatano ni twahaicire ngari cia furai injinia tukiigua furai nyingi tukioya cia mangu tugiuka ate tondu ucucu yaku gatundu okay ni mamangu na gatundu itikire hara ndirerwo gatundu mwena wa Kimunyu no tukwamba tuthie kwao kwa muiritu uyu gatundu hau Isaweri riu niguo nie twagithire tugikinya kwa muiritu mucii na riria twakinyire kwa muiritu mucii tukirara muthenya wa mbere tukirara wa keri muthenya wa Friday akiuga ni arenda kuinuka tondu muiritu uyu uranyenda anyandike ndorage nyina ri ndari arakinya Kenya koguo akungira guku gwa tata wao na nie ngikimwira ni sawa ngimuohora na agithie nie ngitigwo kuu na mamu wao muthenya wa Juma hwaini gwake Juma tugitinda wega na nyina tugitwira mahuti ngimuteithia muthenya wa Juma tukiria nie nderagwo nyumba iria ikianda ni ageni kwari na nyumba igiri iria nyina ikaraga mena baba wao na kianda still hari na nyumba ya ihiga ngirwo yo ni ageni no yo twagikomaga na muiritu ucio wake uyu wandehire nie gwe kindu thaa 5 niguo ndaiguire murango wa ringaringo ngirwo wa munga hingura ngimuria no akinjira nini ngigwa riu ni mugambo wa soso uyu mamu uyu haya ni ma ngigwa ni mugambo wake koguo ndietigirire kuhingura ni ndamuhingurire na riria ndamuhingurire maingirire marieri thaa 5 cia tuku thaa 5 cia tuku makiingira na mwana muthuri na soso riria maingirire ngikigwatia thitima tugiikara thi mutumia ucio akinjuria niwe muthuri uyu ngimwira aca nie ndimui tondu ndi mugeni kundu guku kinjira uyu ni mwanake wakwa na ndiri ungi ndirio uyu na riu ndironire mwana uyu waku ni munini muno ukiro mutware wira na ku uthiage wira we na guku turona wega nyumba ino ituike yaku utige guthie wira na ni riria ndaiguire uguo ngimwira atiriri na to ukuhe time na tondu itua riakwa ritirari riu ri na tondu ni wanjira ri nyinuke ndicirie tondu ona aciari akwa moi ndathie wira agikinjira ehe andu ni kwaria maragia na makaiguithania tondu muci uyu riu nowe ugukorwo wi wakwa tondu riu ni ndatuika na ciana igiri na ningi mwira hau no hinya tondu tiguo ndirendete koguo ndigwitikira mutumia ucio aumire nja na akihinga murango na nja ni riu tugituo turi eri na mwanake
Munene kana munini? Nĩ munene tondũ arĩ na mĩaka 50. 50? Hĩndĩ ĩyo wĩ na igana? Niĩ nani hĩndĩ ĩyo ndĩ na mĩaka 19 years. Ndĩ na mĩaka 19. Rĩu nako kana gakwa nĩwona ndaokĩte onako, ndathiĩte onako. Rĩu nĩguo niĩ mwanake ũcio anjiri kũngia ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩrakoma rumu ĩrĩa, nake your sister arakomaga rumu ĩrĩa. Ũgũkoma rumu ĩrĩa gwakĩa rĩ, nĩtũkaria. Mũrango wa nja warĩ wa cuma, no ya bedroom yarĩ ya mbaũ, na gũtiarĩ na tũnyamũ twa kũhinga. Na agĩtĩkĩra, niĩ ngĩthiĩ rumu yakwa nake yake. Ciakinya kĩndũ ta thaa kenda ũguo, nĩguo okire rumu ĩrĩa ndarĩ. Rĩrĩa okire rumu ĩyo ndarĩ, akĩanjĩrĩria kũngia mũno. Akĩanjĩrĩria kũngia, na akĩnjĩra rĩu tondũ wĩ gwakwa wĩ mũtumia wakwa, no ũrĩa ingĩenda nawe, tondũ wĩ gwakwa. Na nyina nake nĩ athire. Rĩu tũgĩkĩgiana nginya agĩkoma naniĩ. Rĩrĩa akomire naniĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa, rĩu gũgĩkĩa gwĩ Sunday. Rĩrĩa gwakĩire gwĩ Sunday, akĩrutania indo ciake nginya gĩbandĩ hau ũguo, ngĩona ena mbia warrant yake. Ngĩmenya ũyũ ngũthiĩ kahora, ahe fare, niĩ tondũ anjĩra Monday nĩguo akaingĩra rũcinĩ wĩra, arutaga wĩra Gĩtengera. Kũrĩ aingagĩra wĩra 10, aumaga mũciĩ 11 nĩguo athiĩ wĩra-inĩ. Ngĩmenya kũmũthiĩ kahora, niĩ ahe mbia rĩ, mũciari wake nĩ arĩithagia ng'ombe mũno. Koguo aciari nake baba wao athiaga wĩra wa mĩako. Ngĩmenya baba wao athiĩ mwako-inĩ, nake nyina athiĩ mahuti, hau nĩ ngũhota kũra tondũ andigaga mũciĩ. Niĩ ũrĩa anjĩraga no gwĩtĩkĩra ndetĩkagĩra. O anjĩra ũndũ ũngĩtĩkĩra. Rĩu mũthenya wa Sunday gwakinya kĩndũ thaa 5 akĩnjĩra tũthiĩ thoko. Tũgĩthiĩ agĩthondekithia njuĩrĩ. Mũthenya rĩu? Rĩu natuĩkire serious mũthenya ũyũ? Na nĩ waku? Agĩthondekithia njuĩrĩ, akĩgũrĩra mwana nguo. Ngĩmwĩra rĩu ona ngwendaga o tũnini twa moko, tũbia. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, niĩ ndirĩ na thĩna na mbia nawe. Niĩ tũgĩthiĩ hoteli tũkĩrĩa, nyingĩ tũkĩinũka. Twainũka nyingĩ ũtukũ ũcio tũgĩkoma. Nĩguo ũtukũ rũcinĩ agĩthiĩ aheire 2,000. Rĩrĩa ndigĩire 2,000 ngĩmenya nĩ ndona fare ya kũra kũu. Rĩrĩa athire wĩra, niĩ ndiakomire rĩngĩ. No gũturia andũ ndaturirie andũ. Ngĩra Ngai ũreke nyume mũciĩ ũyũ, tondũ merirĩria ma ngoro yakwa ti ũũ niĩ nderirĩirie. Na ngona mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ kũngĩra. Na ngonaga rĩu na mũciĩ ũyũ ũrĩ ũhana, ngona niĩ ndingĩhota kũwĩikara. Koguo nĩ nderire Ngai areke mamu wao athiĩ mahuti na ikare nakũu. Na ithe ndakakorwo ndegũthiĩ wĩra, akorwo nĩ egũthiĩ wĩra, ndigwo mũciĩ ũcio na Ngai ahe njĩra ya rĩũrĩro. Niĩ rĩrĩa gwakĩire nyina nĩ okĩrire agĩkama, na ngĩmenya mũthenya ũcio ndigũkĩra tene nĩguo njĩke atĩ, nĩguo andigĩre indo thambie. Nĩguo andigĩre indo thambie, rĩu nĩ ekuona twĩra twa mũciĩ nĩ ngũruta, nake agĩthiĩ mahuti. Baba wao nake agĩthiĩ wĩra. Rĩu rĩrĩa athire wĩra niĩ ndokire ngĩra nyina nĩ ngũthambia indo, rĩrĩa ndokĩrire ngĩmwĩra nĩ ngũgũthambĩria indo na ngũhatĩre. Wethiĩ mahuti ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ ndoire kĩhato ngĩanjĩrĩria kũhata compound, maĩ ma indo njĩkĩrĩte riko, thambia indo. Rĩrĩa ndonire nĩ irĩria biũ nĩ athiĩ, ngĩmenya rĩu thaa ici ndangĩcoka mũciĩ na nĩ egũtake time angĩgatua mahuti macio. Nĩguo ndethambire na maĩ marĩa ndahagĩrire, niĩ ona indo ndiathambirie, no kũhata ndahatire, ona mahuti macio by the way ndiarogotire. Maĩ macio nĩmo ndoire ngĩthambia mwana wakwa na ngĩũra. Ĩrĩa twagerire tondũ nĩ yakĩenda na nĩyo nyina agera, koguo ndaumĩrire na bara ngĩũrĩrĩria kana he njĩra ingiumĩrĩra bara ĩngĩ thiĩ Gatũndũ. Ngĩonereria ha mũndũ mũciĩ na ngĩikũrũkĩra na ngĩambatĩra. Rĩrĩa ndakinyire bara main nĩguo ndonire ngari ngĩhaica,
ikinginyia Gatundu stage riu ndaumireire Isaweli ngithie riu Gatundu riria ndathire Gatundu niguo ndonire gibao kiandikitwo flyover ngimenya riu kuu ni gwitu ni ndikui miena iyo ni ndimiui ngiikarira giti na ngiinuka ndiria ndakinyire mucii ni nderire aciari akwa uria wothe gwathie na ngikimera nikio giatuma njoke hindi wina mwana hindi yo ndina mwana uyu riu ndagirire mucii riria nderire ndambire ngira mami ndera mami nake mami akira baba era baba niguo acokire akinjita akinjira nie ni ndera baba wanyu horo uri uraheire na nie ngwenda tuikare wiki ici igiri niguo thie thibitari uthimwo woneke uri uhana nie wiki igiri hindi ria ciathirire ni ndathire thibitari hindi ria ndathimirwo ndonekire ndi na nda na suggest muikare wiki igiri niki ate riu mami augaga atiriri kiria giatumire anjire ati njikare wiki igiri ati ni gukorwo yoneka kana ndi muritu ati ni gukorwo yoneka tondu ndamuririe niki akinjira ni othe icio ngithimwo ndingioneka no ngikorwo wikarite wiki icio no yoneke nie ngikimwira no sawa wiki igiri ndiria ciakinyire nie no thibitari twathire na riria twathire thibitari ngithimwo ngioneka ndi muritu riu nie ndiaririe mami niwe wathire kuhe baba feedback na kimwira uria gwathie baba hindi iria aiguire uguo no mutumia ucietire ucio wandwarite na kuu akimwita akimwira riu nginyanagia na hau wetire mwana wako kimuruta gwakwa mucie ugithio kimutwarira muru wa nyukwa na riu nginyanagia na hau ndeguciarira mwana ungiha haha kuri uramutwarite umuoye umucokie niguo riu nie nani riu ngoro yakwa ikirituha muno na baba agitua itua kundigũikara okay ndaratua matua macio ni kwenda athwe tondu arigwa riu ningi guciarira mwana wake ri haha koguo na tondu undu ucio ni urahanikire ri akona riu ri kaba ugithio ciarire na kuu gwa at least we na mundu gukira utari riu niguo nie ndacoki twabangire nyingi muthenya wa gucoka riu bwana wa corporate still nie ngoro yakwa no ndito tondu wa mbere ni ndirona muthuri uria ndirathi kuriwe koguo nie ni ndakorirwo na ihinda iritu muno na maithori maingi na muthenya uria wakinyire wa kuthie wa gucoka muiritu no kunjita njitire ngi tukioya nguo ciakwa tugicoka kwao hindi ria ndacokire kwao ndakorire mamu wao kinjira ni urorite guku mundu aingira ndaumaga uguo ala ndaumaga uguo riu hindi ria nie riu ndathire kuu ri ndaikarire kuu ri muthenya wa mbere wa keri ri mwanake hindi we wira okago Juma na hindi yo twacokete keri na kuu riu niguo ndoririe ndaugaga kana gaka gaikaraga na cucu ri cucu ekana ikaraga nako kuu mucii ndaugaga ni ka mwari wa nyina ona mwari wa nyina anjiraga ni gake maikaraga na cucu wao na nyina kuu riu niguo ndacokire kumenya ati mwanake uyu ari na mutumia wa mbere ona ni cucu kuhe uhamwita mwanake na miaka 51 ni muthuri uyu ari na ni muthuri akinjira muthuri uyu ari na mutumia wa mbere na makihitania mwana na mieri 6 koguo agitiga mwana na agithie koguo uyu ni nie nderete nikio njikaraga nake ngimuria haya na mwari waku anjirite ni wake akinjira sa ringi no itheru uguo agikwira no gake no ni mutumia wa mbere wari nake na ni aurire na gukuona ndangicoka ni mwana ucio ngianjiriri kuhuragira nguo riu ni ndakona ciana cigana igiri wetereire ungi wa gatatu jetereire ungi wa gatatu njiare nie riu niguo ndanjiriirie riu riria ndathire kuu cucu ucio akinjira riu gutiri kwirugira riu tugutura turugite uguo tondu no inyui ngikimwira hatiri thina nda yakwa no iraneneha riu wira uria ndaruta no wa mugunda twira ng'ombe tukakirimaga tukarimaga twathia nake mugunda arima hanini
akanjira ni ndaumira kuhaririria ranji wetigwo kirima nie na mwana wakwa ikarite haria mbere yakwa ngarima ciakinya thaa 7 ngaigua ni nogire na mundu e muritu ni akoragwo na tumathina tuingi tondu nginya wira uyu uraruta nduraigua torenda kuuruta riu nie ndaumira thaa 7 akanjira abocoke tondu ona irio ndakorwo hindi ndatengura cikorwo ciahora uri marime nie ngacoka mugunda ngoyo icembe nganjiriria kurima riu ndaumagira riria njita nyingi ndathie ndaria irio nyingi akanjira atiriri mahuti ma hwaini ri ni marendeka nyingi nganeo mukwa na ruhiu ngathie ngatua mahuti na ngainukia riu nyingi ndainukia akanjira ni ndakama riu turaruga tukuruga kina na kina haririria ngahaririria niona gwithamba ndethamba gotuko munene muno nie ngiona riu ni ndecekire muno riria muthuri uyu okire Jumari ni hwaini niguo ndamwirire ni ugicokio ndari kuo ari wira riria okire akinjira ye no asoka ngimwira kinjira riu ri uroraga niki ona mundu ndakiugaga ni ngimwira tondu timo mari matua makwa na ngimwira ona ti gukuhenia ndirakuhenia matua makwa ndire ndiramatua tondu uyu tiguo muturire wakwa na nie ndokite wira koguo ingikaingira ati ni matua makwa ri still no gukorwo na time the bit tricky riu niguo anjiriiri kunja horere nawe ni gukorwo mwena wakwa na ni ku defend na gutiri undu guthuka ngimwira already maundu ni mathuku tondu guku nie ndinda ngirutithio wira na nie ndai nini ni koragwo na mathina maingĩ ugo mutumia ndombite kumwira wi muritu ni amenyire akirirwo ni mwana okay ni erirwo uria gwathie ni eritwo ni amenyaga riu niguo ndamwirire ni ukwira mamu wanyu anyihanyihiri wira ni ndiri muteithagia no anyihanyihirie wira arafu ngimwira riu ona irio iria turaruga ri ni no nyendetu ngorwo na riko riakwa kinjira tutikwamba kumwira uhoro wa riko ike twambe tumwire atiriri ambe agupunguzire wira riria thire kumwira nyina mwirire atiriri amwirire wira no nginya arute tondu gutingigituika wira no kuria akimwira ndararega wira ni ekuruta no ti wira ucio ki arafu muthuri ucio ni etigirite nyina muno ona muthi uyu still no amwitigirite riu nie niguo twakiarangirie kuu nake akandeithio ko ni ta Juma ni ta Sande on ndamwira kuria ndirarima agathia karima niguo wira unyihanyihe ni agithia nginya mugunda Sande agakirima rima no nyina muthuri muthuri uguteithiriria niguo nyihanyihirio wira riu amwira we muritu ni enda ndeo kana ni aruga ni amienda ona ndamiru fact ni amenya ni akuha wega riu niguo agicokire mande akinya agicoka na kugu akianjiriri ru guikaraga wiki igiri agaikaraga wiki igiri nyingi agoka agaikara wiki igiri Juma yake eri agoka riu nyina niwe waneagwo mbia cia kugura indo riu ngerwo ni tondu ndiraria kuria kwao ri riu ni gutiri kindu inginegerwo riu ni ndamuragia muthuri uyu kiri arahenga muragia atiriri tabio twaraga ku tondu ni ndirakenda kugurira mwana tukuo ni ndiramuria hindi yo hihi ri ni mundu ni endaga gwibanga kahora ndamuria kanjira atiriri mami akinjita giciothe cia irio ngimwira riu gukinya handu ngie mwana na ndirio nake ngimwira riu nginyanagia na hau ri umuthi ndukamune anduoka umuthi ndukamune tukwamba tuthi tugure ugurire onoko ni stofu yakwa na tuthaburi twiri ni nigwenda kwirugira na kinjira ni sawa kinjira na ndikwaria we withambe tugithamba tugithio gatundu tauni tukigura tuthaburia na tukigura indo ciothe cia kuruga hindi ria twagurire indo cia kuruga muthenya ucio ndathire kuria kwao twarugeire gwitu nyumba hindi ria iguire uria tukirite niguo okire murango agiuka ingirite ila agikora ni kuruga ndiraruga
akiuria guthiri atia na akiuga akimwira riu mwana ke muthuri ucio akimwira riu nginyanagia na hau reke rugagire niguo akari akiria arenda tondu mundu muritu no uruge githeri ringi ndarenda reke rugire ni arakaririo ni undu ucio muno na akira nginya muthuri wake riu riria baba wa mwana keri wa muthuri uyu erirwo amwirire tigane nao reke maikare uria mekwenda ona menda kwirugira tigane na ki tigane nao wewe na gwaku na omena kwao riu ni baba agituhe support riu ni ngianjiriria kwirugagira riu mbia iria neagwo ni ciamba ciaga riu gukigia haro nene muno na ngigia riu na kumena muno riu ona uri aranjitaga ngathi mugunda ri riu kamweke kau ni kamba kehera tondu ni ndathie hakwa na ndanjiriria kwirugira riu niguo mateso maingihire ngigia mwana ona ndokire kuundora thibitari hindiria ruo ruokire muthuri ucio nake ndanyitirwo ni ruo njuma uyo muthuri oka akindwara thibitari amwita mandware thibitari awire ni araturwo ni kuguru riu muthuri uyu niwe wandwarire thibitari na ndathie thibitari ona ndathire ngite mwana wega ugo ni kuheo muthenya oro ucio muthenya ucio ndathire hetwo na ngiheo mwana munene tondu ari ona kilo 4 mwana munene na tukimutua baba wa muthuri baba wa muthuri ni wetekera kuingira muci officially tondu gwita mwana ni kuga riu wewe mundu wa mwemba riu we mundu wa muci riu fathaini rwakiugo no korwo mutumia wa mbere agite kihena akamuciarari ona nie ri ndi muciari koguo mwana agitwo baba wa muthuri na riu haha gakangi gakwambere kari ka mwana kari ka mwana koguo nako riu wite baba wanyu na ko ndatuite baba kuria muci riu ni ndagia na ihe ithatu kiria giatigitwo na gaka ndahikite nako na riu gaka ndagia riu ngianjiriria riu kugaga ni nguthie okorwo ni mwana ni akinyia meri ya guthie kliniki hindiria ndakinyiri nyina akianjiriri kuga ndige guthiana ku ukunyitana na atumia guku ugwika atia icera ria guku riu akianjiriri kuhingira murwe nake ni amuiguite muno mwana ngagiragio gutwara kliniki ngagiragio gutwara ngakimwira gukira okorwo na ta ndina icera ta nguona icera ri we ugiki atiriri muthenya wa kliniki tugathia nawe mukuru we tutware mwana kliniki nyingi tukainukania no twi nawe gutire mundu uka hari turumeshaita wathi yako ni ndio kuria meciragia riu niguo anjirire asa ona kwa nie ndia mathecithirie cindano by the way ona kurino matise thecithagia ciana cindano no makuraga koguo we ikara ki fata mwana ndararwara ri ti murwaru macindano ra mutwara make ngamwira no uyu ni ndatwarire ciothe akinjira na uyu watigirwo ndatigirwe na mieri 6 na gutire cindano ari athecu na ni mwana heo tigane na cindano riu akagiria nake murume yani muthuri uyu uri wahikia ri nake riu ni amuigua uri erwo ukona niguo aranyita uri erwo ukona niguo aranyita ni mwana ucio ndiatwarire kliniki nyingi after riu akinya mieri 10 hau uguo ngikora ndina ndege Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni hotete gukwenderia makiria ma project 17 online. Ino ni kambuni yehotanĩire ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na riu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti ya kumuthi na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited,
taito no nginya niki ndekora ndina ndege wa mbere ndari munini na ndioi family planning uria cithiaga na ndioi ona mundu agia nda atia tondu ndari o munini kuguo ndioi na ndioi ona ni ha mundu angigira mwana ni hata angigira mwana riu ni ndekorire ndi muritu nyingi ngioha ndege riria ndohire ndege mathina magithie riu me maingi muno tondu wa mbere ona muthuri uyu akindeithagia no nginya nengere nyina mbia niguo no nginya munengere tondu ni amenyerire koguo ndiraheo kanyamu kanini atarandeithia riu niguo ndanjirie kugerera mathina-ini maingi ukona muthuri ni anjiriria matharau ona wa mwiro ndu ndaraigua no ni amenya ni mwi muritu na ni amenya riu nyingi ndi muritu na ukumaka ni riu arafu thina uria ndekaga ndahurira aciari akwa mami thimu ngamwira maria ndiragerera kanjira ni ona ndagereire maritu hiko naguo ihana kiririria tura kwenda kuria kiririria riu niguo ndoririe Ngai ni mathina maya mwathani yani mubango wakwa ndioi muturire wakwa no uthio guo nyingi ndeo nyingi ndamirera na tutu still no tunini ndamirera ngirutaga wira riu niguo ndina ndeo ndonire maundu ni mararituha mbia iria ndiratigirwo ni nini citiraigana na mutumia uyu turagayana nake mbia ri mugunda ucio wothe ni we urarima ngithie gwi father in law ari mwega muno ngithie ngimwira na ngimwira ni ngienda uheka mugunda o kanini ndirihandaga tubebe ndagetha ngatheithia kamutu riu niguo anyonirie haria ngurima na ngianjiriria kurimaga riu ndeharagiriria nyanjiriri kurima itanagia mwana ndikanahute nyingi ndi muciaire tondu ona uyu riu ndari na murigo wakwa arathia anyihitie murigo atiri no arathia wiki iria thiaga igire no arathia iria githiaga igire riu niguo hakinyire handu ngiona riu mathina ni mandindikire muno ngianjiriria riu ngiuga riu ni hakwa riu nginyanagia na hau ndireirwo kanitha wa Seventh Day Adventist riu ngiuga nie nginyanagia hau nie mwathani tondu ona kanitha ndierekagwo thie ngira Ngai ni riu we no yo ngihota kunduta handu haha tondu wa mbere ndera muciari aranjira ngiriririe wa mbere ciana ni ndakinyia riu ithatu riu ngona muturire wakwa ni warituha na maica-ini maria ndi riu ririkana ni ithatu ni inya riu ni inya riu ni inya ndina nda ya kana riu niguo nderire Ngai atiriri nie mwathani nginyanagia hau no ngwihotheire hariwe no ndihothire hariwe niguo undeithie niguo hote ukahota kunduta thiini wa thina uyu tondu ndaroraga mwena na mwena ngona gutiri ungihota kunduta ndatuikire muhoi muno na muthenya umwe ngatuika ni ndiranginya ni ndirathi fasting ono ko ndina nda ngahoyaga riu ni ndehigagira ku nyumba ngahoya muno ngiriragira Ngai na ni Ngai ni andeithagia muno maandiko ni ndari namo ngiuma mucii ni ndari na maandiko koguo ni ndathia hari muhonoku kana na maandiko ndari muhonoku na ni ndari na kirikaniro ndaumite na kio mucii riu kirikaniro kiu ni ndahumburagia hindi ria ndorwo ni hinya ngonaga basi ngaigua ni ndacokwo ni thayo ngacoka nyingi hindi yo ndorwo ni hinya ngaririkana uhoro wa Jusufu kuria guothe ageretio haria rire andu ao ni ndona munyinamiriire hau no hwanjiriirie mateso kiragwo oragwo ikio irima-ini nyingi akiendio nyingi kuria thire kwendio nyingi akigirirwo ni anyita mutumia wene nyingi niwe ucio njera-ini na ni ndungata ya Ngai riu niguo ndonire mwathani onani kuria guothe ndiragerera onani muthenya umwe no ndiriumira ta Jusufu riu ngianjiriria kwihe mwihoko ucio ati onani no ndiumira riu niguo matuko no marathie makwa makugia mwana mamu wao riu nginya tugikiranira akingirira ni anjiri kunjiraga ni ona ndukana njiare akanumaga akinjira guku gwakwa ona uciare 10 guku ndugaikara akinjira ona tuirie guku gukite igana wewe wakau we wakana na ndimekaga magathie riu wewe gatu akianjiriri kunyonia mbica tarora uyu ni uria wari wa mbere ari mukurino tigo uga we muhoi ari mukurino uyu
na arĩ na kanjũ ciake nginya kanjũ ngonio cia mũtumia ũcio. Ngĩanjĩrĩria kuonio mbica cia atumia acio nĩ anene niĩ ndĩ mũndũ. Nĩguo menye atĩrĩrĩ atĩ gũthiĩ rĩ nĩ ihenya. Nĩguo menye ti niĩ tu kwarĩ na angĩ ona nene na tu gũticara nĩ kuga gũthiĩ no ũthiĩ. Gũthiĩ no ũthiĩ. Rĩu niĩ nde mũrũ wĩyoka ngamwĩra akanjĩra atigane na mũkũrũ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ akoragwo nakĩo thĩna. Tigane nake andũrĩ gwaku we tigane nake ona akũruma tigane nake. Nĩguo ndathire rĩu akanumaga na ndeo akanumaga. Rĩu rĩrĩa ndakinyire nyingĩ kũheo na nini ndetwarire thibitarĩ mũthuri ndarĩ kuo. Ngĩthiĩ ona ciana ndacitigire o kũu. Ngĩgera kau ka ngurumo ngiumĩra o Gatũndũ thibitarĩ ngĩmũtigĩra ciana kũu. Ngĩthiĩ na ndathiĩ ũtukũ ũcio ngĩrara itarĩ ndĩragĩa mwana rũcinĩ gũgĩkĩa ngĩgĩa mwana. Mwana ũcio nĩ ndagĩire kairĩtu na njĩra ndikana mũciari. No ũkomatu wao. Na niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndaruma mũtumia ũyũ na ndiũĩ kĩrĩa ameneire. Ũgĩkũyũ no nginya ũgĩciare wambe ũtue mathainĩ rũu kũrĩa ũkĩhikĩte. Ngiuga niĩ ndigũtua mwana ũyũ mami. Niwe ngũtua. Koguo gĩkĩ nĩ kĩrumi gĩatũrĩka. Aba kũmatua gĩtingĩnyita mwana. Niĩ mwathani ũngĩkorwo ndanamũruma-rĩ nĩ ũkwĩonania na mwana ũrĩkũ na mwana ũyũ. Niĩ mũrũwe rĩrĩa aiguire nĩ ndagĩa mwana ndamũhũrĩra thimũ nĩguo okire akĩhoya rũtha na kũu agĩũka na akĩnduta thibitarĩ. Nĩguo ndamwĩrire niĩ mwana ona ndamũtua mamu wanyu na niĩ ndirĩ na thĩna nake. Rĩrĩa aiguire nyingĩ nĩ ndamũtua agĩũka. Kwaca ngĩgĩa kairĩtu gathaka mũno kerũ. Rĩrĩa onire mwana ũrĩa hana nginya mũthaka na mwerũ. Kiona ũcio nĩwe. Akiona nĩwe na agĩhorera. Ahorera nyingĩ mwana ũcio akĩanjĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Thikũ ya ndĩ mweri wa gatatũ akĩrwara. Ngĩthiĩ thibitarĩ. Rĩrĩa ndathire thibitarĩ ona tũtiaikarire athondekirwo hanini mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩinũka. Rĩrĩa ndainũkire nyingĩ akĩngirĩra. Akĩanjĩrĩria kũnjĩraga ona ndĩrakwĩrĩte ndũkananjiare ona wanjiara ti kuga gũkũ nĩ ũgũikara. Ngwĩraga gũkũ no ũgathiĩ. Niĩ mateso makĩanjĩrĩria. Ũgũikara mũciĩ ũcio for how long? Ndaikarire mũciĩ ũcio mĩaka 6. Mĩaka 6. Wauma kũu wĩna twana tũigana? Ndauma kũu ndĩna ciana 4. Na cia mũthuri ũcio kana nginya ũrĩa ũngĩ waku? Rĩu cia mũthuri ũyũ rĩ ndaumire ndĩna ciana 3 na wakwa rĩu wa 4. Niĩ rĩrĩa rĩu ngĩongithia gaka kanini rĩu kahĩĩ gaka kairĩtu gaka ndagĩire rĩ tondũ ndamba ndagĩa kahĩĩ ndatua batha-inĩ rũu ndacoka nyingĩ ndagĩa mamu wao ndacoka nyingĩ ndagĩa kahĩĩ rĩu thutha wa kĩrĩa ndagĩa ndengĩ kũthaka itu no kũgĩa kangĩ oka mũthuri ũcio oka mũthuri wagĩa na mwaka ndagĩa na mwaka o mwaka tondũ family planning ndiagĩthiaga. Rĩu harĩa ingĩathire gũtarĩrwo nona ũgĩtwara mwana kiriniki hau nĩho ũgĩthiaga ũkerwo ũhũthĩre family. Yani tu nĩ mangĩakũrorire ũrĩa aragĩatwara no rĩu nona kũu ndũretĩkĩrio ũthiĩ nginya tware ciana kiriniki. Rĩu niĩ nĩ ndagĩire mwana ũcio nyingĩ thutha wa kairĩtu kau ngĩoha ndenge. Ndoha ndayo rĩ nyingĩ ngĩkinya ihinda rĩa kũgĩa mwana ngĩgĩa kahĩĩ. Ndagĩa kahĩĩ nĩguo ehĩrĩirie rĩu kũnyingata. Nginya mũthenya ũcio ndauma thibitarĩ akĩanjĩrĩria kũrumana. Ũgũgatua ũ? Ngũgatua rĩu brother ya mũthuri rĩ nyina nĩ agĩte mwanake ũngĩ agĩkua. Rĩu mũthuri ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũgũtua my brother ũrĩa wa Pasire na tũkĩmwĩta brother yake. After rĩu hau rĩ nyina nĩ anjĩrĩirie kũngia mũno. Kũngia gĩthiĩte airĩtu ake erĩ nao makĩanjĩrĩria gũka mũciĩ kũndumaga makĩnjĩra nĩ ngũthiĩ. Arabu nja nĩ ndathondekete handũ ndarugagĩra. Ndathiĩ kũruga irio agaita. Agaciteng'ũra agacita. Rĩu ngĩanjĩrĩria rĩu nyingĩ kũrugagĩra nyũmba. Aita ngera mũrũ akanjĩra akĩrĩ niĩ ngũrĩte. Thĩna waku wĩha. Rĩu ngona rĩu me mwena ũcio. Rĩrĩa mwana akinyire mĩeri 5 nĩguo manjĩrĩirie kũngia biũ. Mũthuri ũyũ arũgama kũmoria nĩkĩ maranjũria rĩu ũyũ twĩ nake rĩ.
akerwo mũĩ atia nĩ nyina nake mwarĩ wa nyina akauga atĩrĩ ndũbatie kwaria tondũ nĩ ni ndamũrehire gũkũ no ningĩ ingĩtũme kĩ atia aume o mũndũ mwana wake aume gũkũ atua kwaria korio mũĩ atia nĩ wamũrehete gũkũ ũmũĩ atia rĩu nĩ gũkiuma mũciĩ ũcio niĩ ona ndathiĩte handũ ndaumĩte mũciĩ ũcio nguĩte mwana nĩ stress nganjĩrĩria rĩu woka ũguo na bara nĩ stress rĩu nĩguo ndakorire ndutĩirwo nguo ciakwa nja ndĩrutĩrwo ona ndĩratwarĩrwo barabara-inĩ rĩu nĩguo ndonire aca niĩ ndigũthiĩ o ũguo tondũ nĩo mandutire kũu niĩ ngĩcoka mũciĩ na ngĩanjĩrĩria kũruga nguo ciakwa cirĩ o bara ndaruga nĩguo nyina itire aita ngĩmenya ca gũkũ no nginya gũkorwo kwĩna nyũmba 10 nĩguo ndorĩrĩirie ngĩthiĩ ngĩcamania na mũtumia ũngĩ ngĩmũria mũthuri wa nyũmba 10 gwake nĩkũ nĩguo anyonereirie ngĩthiĩ kwa mũthuri ũcio na ngĩmwĩra ndiragũtiga ngwenda ũke wone ũrĩa niĩ ndĩrekwo ndaregire nĩ twathire nake mũciĩ ũcio na ngĩkora irio harĩa citĩtwo na nguo kũrĩa njigĩirwo rĩrĩa amarĩirie na gĩtiga thayũ na nguo cigĩcokio nyũmba na father-in-law nake nĩ gũkira ona ũrĩa kũrekwo akĩũrio na mũthuri ũcio we kũrekwo ũguo wĩ mũthuri wĩ mũciĩ ũyũ ndũbatie gũkira rĩu ũhoro ũcio nyingĩ ndacokia nguo nyũmba ũkĩnina thikũ 3 kirĩtwo rĩu nĩguo nyina mũthenya agorire na hau ngĩhũra nguo akĩnjĩra no maĩ ũraitanga gũkũ na tiwe ũrĩhaga akĩoya mũtĩ akĩhũra akĩngũtha guoko na ngĩimba ngĩthiĩ kwa mũthuri nyũmba 10 ngĩmwĩra rĩu nyingĩ rĩu no nginya kũhũrwo na kũrumwo nĩguo anjĩrire rĩu kesi ĩno tondũ kũu kwanoka atumia aingĩ na kwanakorwo na mahadithi maingĩ rĩu nĩguo atĩkĩrire kũnjĩra ũrĩa kũu mũciĩ ũcio wanaikara nĩ mũciĩ maũĩ kĩnjĩra rĩu kesi ĩyo ngũmĩnengera headman na akĩhũrĩra headman na ngĩrwo mũthenya ũyũ ngĩthiĩ kwa headman ngĩre marũa nĩguo manengerwo mũthuri ũngĩ nake mũthuri atware rĩrĩa ndathire kwa headman ndaheirwo marũa na ngĩnengera mũthuri ũrĩa ndaerirwo ndĩmũnengere wa itũra na mũthuri ũcio agĩtwara marũa hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wakinyire tũgĩthiĩ twathiĩ nĩguo riria areka ũguo nĩkĩ hĩndĩ wakinyiha na akiuga ndegũcokera maũndũ macio na akiuga ũhoro ũcio thirĩre hau headman agĩtwĩra nĩ kĩinũke hĩndĩ ĩrĩa twakinyire mũciĩ tondũ nĩwe wambire gũkinya na ni thutha akĩnjũria kũndwara kwa headman anjĩke atĩa hihi nĩ ũnjũĩ kwa headman rĩ ona kũndwara rĩ ndangĩũka gwathana gũkũ gwakwa ũrĩa gũgũikara please gũkũ njugĩte ndũgũikara na ndũgũikara kwanza mũthenya ũcio ndahũrirwo wega ona ndiaraire kũu ndaheirwo nĩ mũtumia ũngĩ wa gũkoma rĩu rĩ hihi nĩ ũndũ wa time mũciĩ ũcio nĩ kuma finally mũciĩ ũcio ndagĩka ya mũico nĩ kuma ndaumire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na covid rĩ nĩguo barabara nĩ ciahingĩtwo nginya cia gũthiĩ mũciĩ nĩguo mandutĩire indo rĩu wega barabara na andũ a itũra rĩu nĩo maheire mbia magĩcangana makĩhe mbia ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba gacingo na ngĩgũra kamũkondoro tondũ matiaheire kĩndũ kĩngĩ no nguo manjikĩirie na andũ a itũra magĩtuĩka a kũndeithagia atumia atatũ makĩrutĩra makĩanjĩrĩria kũndehithia nyũmba na niĩ rĩu ndaona gĩbarũa rĩ ngahe ciana irio rĩu nĩ ndathire ũguo ciana ngĩhota kũingĩria cukuru ndahota kũingĩria cukuru rĩ mathĩna makĩanjĩrĩria nyingĩ kũnjema wĩra nĩ wagire ibarũa nĩ ciraga rĩu mũtumia o acio atatũ mandeithagia ũmwe akĩnjĩra no tondũ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ nĩ neighbor no tondũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ ndakoragwo thĩna aciari nĩo thĩna we ũngĩkorwo no mwaranĩria mũcokanwo nake agũteithagie nĩ sawa na tondũ ndarĩ thĩna we no agũteithagie agĩkorwo nake nĩ ona wĩra kũu Gatũndũ thibitarĩ nĩ akĩanjĩrĩria rĩu agĩthama na nginya nguo akĩoya ningĩ agĩũka tũkĩanjĩrĩria gũikara mũtũrĩre wathiĩ kahĩ karĩa ndaumĩte kũu kena mĩeri 6 rĩ
gagikinyia mĩaka 2 na nuthu ingĩ ngĩkora ndĩna ndenge ningĩ ndeo ngĩciara kairĩtu rĩu ngĩgatua mami nĩko rĩu thaa ici kena mĩaka 2 hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire mwana akinyia mĩaka 5 nĩguo metire mũthuri me family ĩyo yao makĩmwĩra waumire mũciĩ ũgĩtiga mũciĩ waku kĩkĩ rĩu ona wonekaga nĩ kũrita mũtumia ũcio nĩ ta gũthiũrũrũkiri nĩ ta gwĩkire atĩa ona mũtiri arika kĩkĩ niĩ nyingĩ akĩoya nguo niĩ ndathire gĩbarũa ngĩkora nguo gũtirĩ nyingĩ akĩinũka na niĩ ngĩra Ngai nginyanagia na hau ndahoya ũrũgame naniĩ na niĩ ngĩra Ngai nginyanagia na hau he mũtũrĩre ũngĩ wa gũforward niĩ nĩ nderutanagĩria mũno ndĩ mũndũ wĩkĩo mũno twĩ barũa nĩ ndathiaga twa nguo ndathiĩ gĩbarũa ka nguo hwainĩ ngoka gũkerera andũ nyeni nĩguo hote gũfeed ciana ciakwa wega niĩ nĩguo mũthuri nake rĩu agĩcoka kwao no mũthĩ ũyũ ndarĩ acoka ũrĩa acoka rĩngĩ nĩ mwaragia aikaraga ona namba yakwa ndarĩ na niĩ ndirĩ yake rĩu no tũtũnganire ũguo wĩigua kwĩra hai ngamwĩra no niĩ thiĩte nake athiĩte rĩu nĩguo niĩ ndakinyire handũ ngĩra Ngai ahe mũtũrĩre ũngĩ nĩ ndonire wĩra kana kau kena mĩeri 9 ngĩona wĩra kwa mũndũ mũciĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ ngũkwandĩka gwakwa kũndũ gwĩtagwo Handege wĩ Gatũndũ na hau rũgongo kĩnjĩra ndĩrenda ũndoragĩre mũgũnda ũyũ arĩ na mũgũnda wa ĩka 3 ũndoragĩre mũgũnda ũyũ na andũ a wĩra ũkamaheaga wĩra ũkandũgamĩrĩra mĩena ĩyo niĩ ndarutire mwako mũgima mũciĩ ũcio wĩra na nĩ andĩhaga wega na mũtumia ũcio twatwaranire nake wega mũno tiga nĩ harĩa hokire gathĩna ga kwendia mũgũnda rĩu ngĩtuĩka atĩ rĩu no ngiumire mũciĩ ũcio nĩ ndacĩvĩte mbia ciakwa na nĩ ndakinyĩtie 30 mũciĩ ũcio rĩu rĩrĩa nĩ nderirwo nĩ nguma rĩu December last year nĩguo ndaumire kũu ngĩũka ngĩaria na kanjũ cikĩhe handũ ha gũthũkũmĩra ciana nĩguo ndaitire waru na ngũnia 2 ngĩgũra nyanya kireti ngĩgũra indo ciothe cia thoko nginya matunda na ngĩiga gĩbanda kĩarĩ kĩnene mũno ngĩanjĩrĩria rĩu gũsave na ngĩkombora kanyũmba karĩa kekaraidi atĩ no hotage gwĩka atĩ no hotage kũrera ciana ici ciakwa wega hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩiri wĩra ũcio nĩ wokire wega mũno mũthenya ũmwe ngendagia gakũnia kamwe ka waru na nuthu hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte nĩ kamwe tu ndendagia na nĩ kaheaga mbia njega tondũ gakũnia kau kaheaga ciringi 800 kamwe ndendia rĩu nĩguo ndanjĩrĩiri gũsave ngĩhingũra kauti bengi-inĩ ya Equity njanjĩrĩria gũsavaga mbia na hĩndĩ ĩrĩa kũgĩkinya mĩeri gũgĩkinya wiki ta 3 ũguo 4 tondũ ndiahũthĩrĩte iria ciothe ndakĩrĩ nacio ndiahũthĩrĩte na ngiuma mũciĩ ũcio still he mũcara wakwa mũtumia ũcio tondũ nĩ ndamũrutagĩra wĩra nĩ anyongereire mbia koguo December ĩgĩkinya 27 ndarĩ na 50 akaunti-inĩ yakwa agĩthonga rĩu nani ngĩra Ngai that was last year last year ngĩra Ngai mbia ici ngũcicĩba twea tũtũ twendagio tũnini rĩ tondũ ndirĩ gwitũ mũciĩ hakinyire handũ nĩ ciana ici ndaciara matiendaga ngĩthiĩ ona ndathiĩ mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ngoragwo na fare mũhuko hetwo nyinũke ngaheo fare ĩikarage mũhuko rĩu ngĩkinya handũ ngiuga atĩrĩ na tondũ niĩ ndirĩ ha gũthiĩ na ndĩna ciana rĩ gũsave mbia ici twea tũtũ twendagio na gũkũ Juja rĩ niĩ ndĩrĩgũra gaka onokorwo ndĩrĩhandĩrĩra tũmĩtĩ ũguo njĩkĩre tũmabati nyonage he handũ ndĩrauma na ciana ciakwa December 27 nĩ ndarokire wĩra wega na ngĩtiga ciana ciakwa nyũmba kũrĩa ndaikaraga gũkũ thĩ kũrĩa igũrũ nĩ kwarĩ na ngoroba no citiarĩkĩte rĩu no nĩ twahaicaga kũu igũrũ tũgathiĩ kwanĩka nguo rĩrĩa ndacokire na nyũmba kũmahe ranji ciana rĩ ngĩkora tokeni yakwa nĩ gũthira ĩrathira na ngĩra first born yakwa reke thiĩ ndĩmwĩkĩrĩre njĩkĩre mbia thimũ-inĩ ndĩmũrĩhĩre tokeni mũtigaikare ũguo
na ngigithie riria ndathire ngicoka na muciiri ngirwo atiriri ni mutumia wendagia cai hau he tamba ucoke na thibitari tondu he mwana waku wagwa ngimuria ati mwana wakwa agwa akinjira ihe mwana waku wagwa na twarwo thibitari niyo ngicoka ona ndingirie nyumba ngithie thibitari no ndirathie makite ndirathio na makite ona ndirauga no ingi no gakuoko kunika kana ki no hindi iria ndakinyire ku emergency ngiuria niki kuri andu aingi aga tondu ni manjui ku ni njuikaine muno riria ndathire niguo nderirwo uria ni mwana waku kometio hari ahumbiritwo na murigiti nginya haha koguo ni ndamurora ri ndiaugire niwe tondu aimbite mutwe riu aumite ngorofa ya gatatu akagwa thi riu aimbite mutwe ona ndungiamumenyaga nginya uthio maitho namo makaimba ngimwira asocio ti wakwa uria muranjira ti wakwa niguo ndathire ngihumburia murigiti ngiona ni nguo cia mwana wakwa niguo nderire Ngai ndi hau ngirira muno na ngira mwathani uranjirire ona ingikagera ndume-ini hana ya gikuo ugakorwo hamwe nani ino niyo ndume iria ya gikuo na ndahoya Ngai ndukareke kuona ngithika thu ciakwa cione ngithika mwana wakwa riri ni irigithathi riakwa na ndikurithika. Kambuni ya Mariland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njihokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Mariland Realtors Limited, title no nginya. Riu niguo nderirwo ni ndagitari mwana uyu bisa guku no athire Thika. Riu ni ndathire o ikuite ngiruta mbia icio riu ni process ya guthie thibitari. Irio raigite cia kugura mugunda iria ndiraigite ningi ndacoka zero riu ningi ngianjiriria riu guthie guthondekithia mwana. Mutumia umwe hindi yo ndari kwa ndege mutumia ndaheaga wira ri hindi iria iguire report iria ndakorwo niyo ri okiria kinjoera ciana ici ingi agithie nacio gwake riu ni ngitigwo no yuki murwaru riu nginya aka kanini ni anjoera na njugaga arathimwo muno ni Ngai nie ngianjiriria riu guthie guthondekithi mwana riria twakinyire guku Thika twahurwo mbica twacokia Gatundu ri ndagitari makinjira uyu mwana ena inchari njuru muno ni aguthitwo muno na riu uri nginya tombo ni uroneka ni muinainu na hakiri riu makinjira riu tarora kiraki ino tondu ayetukite kuma haha nginya haha riu makinjira atiriri riu mwana uyu ketuhure thibitari Kenyatta tuone kana ni kuona gitanda tondu ithui gutiri undu tungihota kumuika ni mahurire thimu nginya gugituka matari marona gitanda magathihura kinjafi makahura ko gitanda gikiaga nie niguo nderire Ngai tondu baba ni endete mwana uyu irigithathi riki tondu ni we nduite ngiuga riu reke ndimuhurire na ndikumuonia kwina thina ucio munene niguo nderirwo riu ndamwirire uria gwathie na ngimwira ni riu thibitari iria ndona ri ni private etagwo Luton Ngong Road opposite Coptic na riu ndiretio mbia ngimwira deposit ndetio ya 50 na iria ndinacio ni huthirite unjikiririe niguo baba ndari na kindu koguo endirie ng'ombe akinjikiria sister yakwa nake agicoka agitumwo tukioya mwana tugitwara Luton niguo athondeke irio agithondekwo wiki 3 atari aigwe macini-ini ni muthenya
muthenya umwe niguo nderire Ngai ndaroka ndokaga o muthenya mwathani ngakora mwana wakwa uria ndiramutigire noguo muthenya ucio riu ni aninite ngira mwathani ni anina wiki 3 haha imwira mwathani ngukugeria ta mundu uria waigite karuwanja ongikorwo ni utwaranaga nani ngwenda muthenya wa muthi gukuona ngira Ngai ni ndehita o ta uria uturaga muoyo ndikuma thibitari ino itonete uria wikaga ongikorwo ni utwaranaga nani gwenda mwana uyu ukire ngihoya muno ngithiururuka kiu gitanda sister yakwa kinjira ni tuinuke ngimwira ndirainuka ngumo muthi Ngai ahete anja ya mwana uyu kana ni egutura kana ndegutura ngimwira riu ni ndatua matua ni niguo ndahoire ngona hika ni ndo wa time niguo ndahoire Ngai na Ngai agituika wa kuhonia mwana muthenya ucio kwĩigua ndangiona tondu ni muibu riria ndamwikire uguo akinjira mam niko hapa wow riria njirire niko hapa kianjiriri kwari nake ngiona riu hakiri cie sawa kanjuragia wapi anti mso ngiona riu hakiri cie sawa nie ndagũire thi kitanda-ini ngianjiriri kwira Ngai ni wega hindi ria ndanjiriri kwira Ngai ni wega niguo heire rwimbo ndaiguire rwimbo ruoka ngianjiriria kuruina Paulo na Sila riria mari njera-ini wokire baba ukimacerera mithingi yothe igithingika riu minyororo nayo igituangika riu rwimbo ru niguo ruokire na rwimbo ru rukianjiriri kuhe ibungo nyingi muno nie mwana kuma hindi yo ndagitari makimuruta ICU makimutwara wodi ndiria mamutwarire wodi Ngai ni amuhonagirie na njira nene na nginya mwana akihona tugikinya ni kuheo rutha biru igikorwo nayo still ni kinyite 470 riria akinyirie mana ma 70 tugika harambe cionekire 80 stiakinyire ona quarter ni ngira Ngai we no rihagira andu aku thiri ongikorwo ni urahotire kumuhonia ona thiri ona mbia ici ni ui haria cikauma tukithondeka grupu ya WhatsApp na Ngai agiteithia tukiona mbia icio ciothe tukirihira mwana thibitari na akiuma na riu thaa ici cukuru riu nie ngoretwo riu kuma hindi iyo ona hindi iyo andu amkwa muthuri matiokire ona hindi iyo ona ndatiganeirio muno no Ngai ni arugamire nanie na riu ni nyona mwana ucio ngakena riu thaa ici mwaka uyu ngiye kuingira grade 6 uguo ndirera Ngai ni wega na no ngoretwo ngithii uguo na ni ndiramenya muturire wakwa no uriruga so ukoima pain ne yaku ya kihigo gathi ya mwana na ya mwana ekamba ku divert ile ya kihigo kinyoga tiga kuriganirwo ati ni uraigatirwo na kana muthuri ni aretirwo kwao atigana nayo wamba waehererio wa divert okuma na ku wambe concentrate na mwana riu wow no fene no ni hotane wa Ngai na ni njue na rwimbo ni njue na rwimbo taligire gifungo kimwe Paulo na Sila mari njera-ini wokire baba wio kimacerera mithingi yothe igithingitha minyororo nayo igituangika ni uri hinya Jehova ni uri hinya utire hinya baba wanagukira maundu maria Jehova we wikaga utire ungihota kumataukwo wow tutagwa te tutagwo YouTube ndireita Josephine Monga okay YouTube riu ndireita Josephine Monga na still Ngai no ahete nyingi muno ndina nyimbo cingikinya 23 okay iria Ngai kuma hindi wahete riu ni ndirahoya Ngai ona oguo riu rwaumire ona ici ingihote kurekondithia na hote nginya guciruta na ni njui Ngai ni ekunjika maundu mega kuri mutumia ogereire story te yaku kwenda kumwira atia ni muthenya wa muthi tondu we ndirona ka ukimakio muno ni uhoro wa muthuri kana ciana you are a fighter kwi mundu urona yena kamwe yaratigirwo kau atangikua niguo ne kwiyura na nyito depression na ni kamwe we wina tano na ndurona ucio thari ndu munene ni undu uri ngienda kwira mundu ugereire maundu ta uragerera maundu ta maria ngoretwo ngigerera ri ingimwire eyumiririe no kire hau ari tondu Ngai akoragwo na muturire wa mundu
ona ngigerera mathina-inĩ macio ũragerera Ngai nĩ akũĩ. Okay. Na gũtirĩ igeria angĩkũrehera mbere yaku utangĩhota kũrĩ fight. Okay. Niĩ rĩu ingĩmwĩra ũrĩa wothe ũragerera thĩna-inĩ okĩre arore mbere na acũthĩrĩrie Ngai one ũteithio wake kũrĩa wothe ũngiuma. Haya, aciari aku nĩ mwaragia nao? Aciari akwa last week nĩ tũrarĩtie nake na ndĩrahũrĩire baba ndĩna thĩna. Niĩ thaa ici twĩnawe haha ndĩna nyũmba mĩeri ĩrĩ itarĩhĩte na thitima na maĩ. Na mutumia ũcio wa nyũmba nĩ anjĩrire njehere tondũ rĩu nĩ ngũtuĩka gĩtango harĩ we nĩ kwaga mbia tondũ ngoretwo thaa ici ndirĩ wĩra maũndũ makwa rĩu marugamĩte koguo no nĩ njũĩ Ngai e wĩra-inĩ. Rĩu nĩ ndahũrĩire baba na ngĩmwĩra ndirĩ na mbia cia kũrĩha nyũmba andeithĩrĩrie. Baba nĩ anegenirie mũno na akĩnjĩra ndĩrenda kũmũraga tondũ ng'ombe nĩ endirie ndarĩ kĩndũ arendia thaa ici ndarĩ kĩndũ. Rĩu akĩrakara mũno nĩ kũmwĩra ũguo na akĩndũmĩra ngiri ĩyo ĩmwe no ngiri ĩyo ĩmwe haraka ĩno ũngĩria ngiri. Na akĩnegenera mũno. Rĩu nĩguo ndaturire ndungĩũria Ngai Mwathani mũciari nĩ andũmĩra na negena ũguo wothe ona ingĩkorwo ngĩgerera thĩna-inĩ ũngĩ ndingĩhota kũmwĩra marĩa ndĩragerera. Na no ũhũrĩire mũciari ndona mũndũ ũngĩ understand. Na thaa ici rĩ ndingĩhota kũmũhũrĩra ndĩmwĩre thĩna ũrĩa ndĩragerera tondũ bwa ũrĩa anjarĩirie. Rĩu nĩguo niĩ nderire Ngai ahe hinya na ũteithio wakwa ndorage na igũrũ. Tondũ ona mũini wa rwĩmbo araugire mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ mwana wake. Okay. Arĩa kũrĩa kũngĩ no aragia nao? Kũrĩa kwa aca tũtiaragia nao. No warekeire mũndũ wa gwĩkire kĩũndũ kĩu tondũ wakũgeithĩrie thĩna ũcio wothe nawe wathiaga wĩra? Hakwa niĩ nĩ ndamũrekeire niguo hone no nginya wambe na niguo Ngai agwĩkĩre ũndũ no nginya wambe ũmarekere tondũ ũkuĩte ũndũ ũcio Ngai nake rĩ twĩrĩtwo wohanagĩre nawe wohe. Koguo no amwoheire? Niĩ nĩ ndamoheire nginya aciari maũndũ macio mothe manjĩkire ona mũthuri na ngĩra Ngai ciana ici rĩ uga mwana nĩ kĩrathimo. Tikanatuĩke ruo harĩ ni ndaciona tikanatuĩke kĩronda ngĩra Ngai niĩ ndĩrĩcituaga irathimo. Okay. Good. Kwa mũndũ ũngĩara higo kũrĩhĩra nyũmba ya mĩeri ĩyo ĩrĩ ũtakĩrĩhĩte na mbia gũtũmĩra twa irio rĩ ũkĩheana namba ya thimũ na ndahota kũigua rũgano rwaku kũiguĩra tha na rĩu ngũria thutha wa kũgereria macio mothe nĩ ũigua to ngĩenda mũthuri ũngĩ? Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya ũndũ ũrĩa ndĩrahoya Ngai onokorwo thaa ici ndĩna mĩaka 28 ũndũ ũrĩa 28 na 5 kids ndĩrahoya Ngai rĩu nĩ ngoretwo ngĩrĩrĩra Ngai tondũ nĩ ndĩigua thĩinĩ wakwa kwĩna wĩra wa Ngai. Nĩ njigua ta rĩu ona nĩ thiaga kũndũ ta thoko-inĩ ngahunjĩria andũ na magakena. Okorwo nĩ thoko cia kĩganjo ngathiĩ nginya athuri magathikĩrĩria ngĩmahunjĩria. Na nĩ ũrorĩra kĩũria gĩakwa? Rĩu nĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ thaa ici from now rĩ no nyende gũikara ũguo ndungatĩre Ngai. Koguo rĩ na bitterness thĩinĩ waku na athuri? Ndirĩ na thĩna nao no nĩ ndĩrera Ngai rĩu ndĩmũrutĩre rĩu wĩra wake. Nĩ ũreciria nĩ ũkahika rĩngĩ kana nĩ ũkendana rĩngĩ? Hakwa ndionaga ta ingĩhika nyambe ndere ciana ici tondũ thaa ici nowadays kuona mũthuri wĩna ciana 5 ũrakuoya na ciana 5 nĩ hinya mũno. Nĩ kũrĩ tofauti ya ciana na we? Tamba weherie ciana icige kando na we wĩige kando we no wende mũndũ rĩngĩ tondũ ũyũ tite nĩ kũmwenda wa mwendete nĩ circumstances. Koguo no ũbatare mũndũ wa gũkwenda mũndũ ũngĩkwenda serious. Serious no ti wa kũniha. Koguo no wende mũndũ nĩ mũndũ wa gwenda ũcoki ũguo mũndũ no wende nĩ harĩ warigwo atĩrĩ nĩ gũkuoya na ciana 5 no macio mũndũ atigagĩra Ngai. Macio mũndũ no wone mũndũ ũroigwo na korwo nĩ 6 no ingĩ kuoya bado. Nĩguo. Tondũ ciana nĩ cia Ngai kwanja rĩu umenyete rĩu ĩngĩhe mũndũ wĩrĩtwo ndangĩgĩa ciana kwenda mũtumia ũrĩ wĩna ciana. Thĩ mandũ tacio matirĩku mekuo. Na kwende. Nĩguo. Hena namba ya thimũ tũrĩkie? Namba yakwa nĩ 0795 160 846. Icokere rĩngĩ? 0795 160 846. Rĩtwa kũruta ũ? Ĩkũruta Josephine Mũnga. Okay. He mũndũ ũngĩigua hihi nĩ aringio nĩ tha rũgano rwaku ecirie akũingĩrie rĩngĩ akũrĩhĩra nyũmba. Nĩguo. Kwa kwĩyendera. Nĩguo.
Thank you muno makiria Josephine. Niguo. God bless you so much. Amen. Na mukigira YouTube mucaria Josephine Monga. Ndobaro itagwa Paulo Nasira. Paulo Nasira. Okay, thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV. Tukurekereria rugano rwa Josephine hau. Ndio ngimo no magereire moritu tamacio Josephine rugano rwake kana uhoro wa muturira wake wa fashire riria ikinya riria akinyukire na mutumia uria akumutwarira muthuri amuhikie we agithie gucaria wira ni andu igana magereirio maundu tamacio maturaga na maithori maturaga na depression umuthi ndaroneka akirira muno tondu ndu ucio no arikirie ku happen no tutingienda ndu ucio ka happenira mundu ungi gukorwo na ciana ithano na miaka 28 ndwari wendi wake we athia gwetha wira hihi ikare wega agetwira itwa ria kwenda mundu uria we angienda na maisha maria angienda guikara but muturire wake agifashanira guikara uria gwagikarire na riu ndari na choice no nginya akipambane naguo na nigetha maisha magithie wega ngurikiria na gukuhe namba ya kuria Atlanta Highway Gardens nigetha no witie mafu o book plot radio 670,000 a deposit of 100k icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3 no gaukuririkania ati mugundo cio komeire highway kana hutitie highway ndagika 55 kuma Isinya town ni handu hega haku we ungigithia na ni handu utakerira wona waigithia na ungikihura 0798 008 008 008 ni ugukorwo gikirio mafu na maundu macio mothe makorwo memega we urenda safe box ukoingira inbox ya 0798 008 008 na no gutumite kuria gwa Terazo kwa Express Terazo Center na ku ungifatara gukorwo ni fiu regio ko we ni uraka we engineer we foreman kana na we hauna we na muciuraka ungenda gwikirwo Terazo ugutuhurira thimu na ikundu no fatara details ciothe cigie Terazo tondu ingi matio ikaga ati hana ati ikiragwo nyumba ha ukuya na beno 0798 333 0798 ndoshokoro rimwega nikio gifatara live streaming services photography na videography kuma ukwa Barothi TV utuhurira 0718 4433 subscribe ukugwa Barothi wa Thayo TV nigetha ukarumagirira maundu maya na mangi maingi ukona rugano taru wa Josephine wega ukatumiriria andu na ruo na nigetha mundu ndakaiguage tare we wiki wagereirio ndu ucio ona no hurire Josephine nigetha akumiririe nigetha umenye ati towe wagereirio horo to ucio na ndu ingi muno magereirio maundu-ini macio na tungika ati tunine maundu maya hari njira nyingi hitu ungihuthira before we na to gukuona nja wa bururi ria marathi before twite itwa ria gutwarwo hau wira urathi twirie maundu maiganona aria no cio rakwandika maundu maingi muno hotere kumenya ndugathi gwikora thina-ini to ucio tuna ni njoya andu iganona magereirio mathina-ini ta macio. God bless you so much. Thank you na gutwirorera.